Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV tukirikireria twina Charles Mwangi MCA wa Ichagaki ward koragwo thiini wa county ya Murang'a. Ni twaririria uhoro wa arimu a nathari gukorwo mari andu ahinyiririku na marorwo na ni twari uhoro wa mbeca ni kuma citoimaga national government. Tariu na governors chairman wao wa bora twatho gatheti-ini na Njoroge wa Githinji tuona maruga ni mekuhinga tondu gutire mbeca kai hena gathina gako keho thiini-ini wa thirikari na nikio ona tukiuga BBI kwa kihituka na kile tumaone tukiuga BBI kwa kihituka ni ati thiini wa national government iko gitigirwo 85%, county government yagirwo kuneyo 15%, nakio turiga iko ikinyite 35%. 15% ino ni ya kuneno tondu andu aria mekuria national government aigi moya 85% na magakiria igoka 90%. Nao ni uthio gakora kwina demu cirathondekwo citarakinya, gakora kwina dubious projects cirathondekwo citagiteithia muingi, gakora kwina mathina maingi muno meko kundu guku thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ageria gukaya watho rimwe ni ukotari mwega, anathie gukaya kero rungu rwa watho mathano ma matatu nakio ndenda kugweta mathano ma matatu court of arm, president, executive president na judiciary legislature hako hena gathina kanene muno handu mako makiruta wira undu umwe ni gutugeria kinya kunina ungumania na ni gutugeria gutuma mbia cikwo cikionekana ni mathina marathie kureho gatagati-ini. Nikio igure ndagwetwo ringi na njokere ringi thiini wa Mount Kenya kira kiratumone tukere kunyitana ni kweheria mathina ta mau. For an example, edwa cio kule maraita Mount Kenya East makariganirwo thiini wa the three court of arm of the government, hena executive, hena legislature na hena ino gitagwo judiciary. Tugitokora thiini wa Mount Kenya hindi maragweta kwina uhoro wa Mount Kenya West ri ati matingihota gusupport ri president niwe wimite thiini wa Mount Kenya West twanyitana na ndiame nikio kira tumadigwonete maragweta ugithie kura mwena ogo wa Mount Kenya East ri hena andu eri me thiini wa thought arm, umwe ni Martha Koome thiini wa judiciary, see the both there noigo uyu ungi nake still aimite okou mundu witagwo Muturi ni speaker wa National Assembly na aimite the same place. Rima ngithi kuona marahitiririo ri ithu ni ithu turahetiririo no tu mahitiririo meni andu eri ni tu mwana niki tutherethia cia muthemba ucio na nini haya saba igwaku niki kigiragia ndegwa kwa kundu gwitagwo kama hano na gwetagwo tu saba ni mundu urauga atiriri tori Ichagaki wa saba yaga gukura niki ninge nguri uguo meno ni andu saba ati hatikuraga undu wa mbere ona kundu kuingi maita maingi thiini-ini wa town cikuraga ni undu wa andu metagwo oki nio makuragia kuu oki no matuma handu hakure tari kuria gwako wodi Ichagaki na Maragwa town andu aria mokite kuu ni andu abata muno na ni andu na wakora andu abata ni makora andu atana muno tondu andu Maragwa ni atana muno na gatagati-ini ga kuria saba he barabara ya kuu thiini town ya thiini neko na marima thiini no maita maingi hena gathina kamwe gakugaga county ni ge kaundu na government ge kaundu ukana andu mararwania atongoria makaje kurorana riu atongoria makaje kurorana no gwiko no kugia ngumo tigana maundu mau nikio juga rimwe ni no horo wa atongoria wa county ni rigithagia kuiga atiriri county hau gatagati-ini na nikio ni kaundu kana government thirikari ni tige kwirorera ati yuge ati gukune kwa county ni tige kwirora yuge gukune kwa national government nyonaga twanyita akone Maragwa tunyitaga ithuothe akone national government gutiho ucio utagingira no kuri andu maigaga ati we mwenyewe tondu cagurirwo MCA ndwairu kuingira ofisi-ini ya mundu wa national government no kenda kuingira ofisi ya mundu wa national government ukamba kuria rutha na office ajia bũrũri ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na andũ nginya magetwo thĩinĩ wa security committee haria Keno ngani gagigwo ni kimathi kwarĩrĩria nguria nginya president agithie kuhea kura ndathia kuhea kura te kuma national government athia kuri Wanjikũ haria thi Wanjikũ haria thi no votire mundu wetagwo MCA no votire mundu wetagwo MP no votire mundu wetagwo Senate women rep na nginya governor na the president koguo thirikari yagirwo kuruta wira iyo the hamwe agents
ni brothers and sisters ni wajibu kwa gikora thengio he ciuria ire uma Mathioya ici ngweta mheshimiwa Kimari arioka acicokie ciuria nyingi muno ciroka kuma Mathioya cia uhoro wa barabara mheshimiwa Kimari ni tugugwetha na producer wakwa Joan nigetha uke ugicokia icio cia barabara he handu hetagwo maica mathe ni gwaku guku ni gwakwa riu thina wakwa ni ati ndiwe mihaka ya Muranga ni koregwo ngiamba ukurika ni gwakwa maica mathe maica mathe ri ati he kamufuteti gatari kari mukuma riria thi yombirwo na riko no watwira exactly ni ha na mifuteti no yanyu mifuteti ni tundarigwo mufuteti ucio aragwetanira kwa maica mathe tondu ati kuma thi yombirwo ni Ngai gatire kona itinga guti mufuteti wa maica mathe kuma hare Jackson-ini uthie nginya Kirungu barabara yothe njikire kwari west nako hena mufuteti utathondeketwo no kurone ka mufuteti ka guthie ringi hana mufuteti ni ki mufuteti ni tubarabara tule tuko tukiumira turutaga andu matura-ini tukamatwara main road-ini nigo ndarigwo barabara iyo iratuika ni itathondeketwo ya kugoragweta maica mathe ri no nyende kumenyekana iriku and then akoni barabara itaramenyekana hari iri ri guoyo mundu witagwo county surveyor na negwenda muno ni kuhe namba cia mundu ucio twe county surveyor nigo tuthie tuone barabara iyo hari iri tondu maita maingi rigi ni uthio gakora mundu ni endia mugunda wake akarutira mundu gacira Ndiko tonyitana aruta mundu gacira ri riu gacira kau hiri kuri mu barabara ri no ringi gakumite kuri mucine kwa mundu no gakiri mu no ri ndugita kuingira gacira ka mundu rime tondu guthio kore ngi tucira tungure tuthia tugathondekwo ri gako gathondeketwo ringi ni ka futi 6 futi 7 ringi ona itinga ritingira handu hariku ringi ona no uthio carie nginya ona ngari yo ndingira handu hariku rikugo mucio tugwika tukunyitana nake niguo tuthie turore mugunda ucio njira yaragwetana iriku maica mathe tondu maica mathe ni guthondeke pia haya good he mundu rauga saba ri maregiri ageni na megugitura hau tikore maregete ageni tikore maregete ageni saba thina uria wiho munene muno ni kaundu kamwe saba irigiceirio ni micii na ndore micii ya saba andu aingi matie na handu ha kwendia mundu no akorwo kendia mucii wake atukene athi kugura kundu kungi no rio advantage ya kuria wodi Ichagaki he mugunda witagwo Sama mwari saba and Marago Sama Sama yari saba and Maragwa riu hanyithanio gitwo Sama na wale wa muthungu ucio akoragio kindu gitagwo makongwe the size riria twikire ne kwendio gaguriwo ni andu metagwo boy committee na andu angi muno riu andu acio ni macokire makenjia magicertified mugunda ucio eka imwe eka igiri eka ithatu migunda ya muthemba ucio riu andu magioka makigura migunda iriku riu andu aria magurire ku ungimaka muno nginya na aria mararugama gite kia CJ aria mareka interview amwe ku magurite migunda mekuona mena barabara cio ku ungenda kumenya nginya mundu tari tuge uria former chairman wa Equity tago Monga twinake ku hena andu aingi muno mena biashara cia no ni kugura magurite ni kugura magurite gutie na grab ni ikitwo no mundu mwenda kurehe grab ni kugwakwo na radio former ndikwenda kumugweta radio na hindo netumite nginya na andu amwe marikitie gukua magokira marikia gukira magoka magathina document macoka magacoka irima ringi na cio ngigata ni kurikia turarikia ciuria igiri hena mundu ni ugire uhoro wa casual laborers kai Muranga gutari public service board ni ukona public service board no ri public service board ekuo ri ni airo kweke handu no amenya hindi ya bia ciega mairo no marendo mathie na mbere na le mairo marendo mathie na mbere ri ringi workforce igako inini ungikate na workforce igiko inini uthie ukaya barua no to Muranga ona uko industry ya Nairobi ni guthia uko andu acie barua riu nikio gigutuma njuge kiria kina bata ni mutaratara uri korwo ho na ni njui gavana atiriri mangigerera public service board ri ona magera public service board no matuike ni mekora public service board no ndo ikiandika public service board no nginya kwa ina mbia ndungithi tari na public service board no tondu na commission na huko no nginya iko ina mbia na ko stegetwo te business ya kwandika andu ya permanent twanyitana no riu ngiko thirikari ni ya kuneana mbia kuria thini wa public ni ya kuneana mbia county ni ri public service board ire ikuruta kubia uguo andu kacio maruta wira ni tha cia governor ni tha cia governor ndi governor kona riu handu hari ni tu faraho ni kwenda gutugutu utinginya ndu magituguta andu ni anini egwikate
aga haya de kibarua akamaka no kibarua so de kibarua kire kuneno kibarua kinini kire kina bata muno kiuga ndagweta ni thirikari nene ni itike kuririthibia kuri county niguo kone maundu maria mothe mabangitwo na mutaratara kone budget yabangitwo kuruta wira no ndugota guthi kubanga budget tuthia tukubanga budget yes no rabanga budget ukiuga atiriri ithuĩ enyewe ni tugukorwo tukiungania igoti rigana uga project na bili rathi ku project ni ukoya ri sika kuoeka haya kwa mwisho nigetha nguhore niko na ndiona hangirwo ati 2022 renda gitekere ko Ichagaki wana beki muno wa mbere na ndiramenya kana no kama ndio nyendete muno ro siasa na ndenda kugweta uhoro wa 2022 tige nĩ andũ marariguo no njuge rũciũ rwitũ nĩ rwa Ngai na rũciũ rwitũ rũthondekagwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ wona twakuhĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi arĩ gĩthaka-inĩ nĩguo athiĩ gũitĩrio maguta nĩ Samueli ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria rĩ Ngai nĩ agakorwo amenyete nĩ mwena ũrĩkũ tũgũthiĩ for the time being gũtirĩ gĩtĩ vacant kĩa MCA na tũtiũre gwakorwo kũguo na even 2022 ndiũre gwakorwo kũguo na tarĩu nĩ ũndũ na kĩrubia hau ngathĩti-inĩ ũmũthĩ rũciũ rwitũ nĩ rwa Ngai Bwana Kamau ũcio rori ũguo nĩ njiguĩte na he mũndũ ũngĩ ũranjũragia kana ndarũgama gĩtĩ kĩa Senate harĩ ũngĩ ũranjũria kana ndarũgama gĩtĩ kĩa MP kana ũngĩ akanjũria kana ndarũgama gĩtĩ kĩa MCA ona gĩtĩ kĩa gavana no rũgame no ngwendaga kũgweta kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwĩnyihia kũrĩ Ngai twĩhoke Ngai nĩ gũtũteithia na twakwĩrĩa ihinda rĩu rĩ tukamenya Ngai nĩ agatuonia njĩra tũgũrũ mũgĩ aragweta atĩrĩrĩ tweterere Ngai nĩ agatuonia direction na ithuĩ tukonio direction nĩ ũtheri wa Jehova asante kĩrathimo kĩega thegio hetagwo Charles Mwangi nĩ MCA wa Ichagaki ward kũrĩa Murang'a county directio reke tũmĩkinya hau nĩgetha tũthomithio gĩthomo kĩngĩ kĩega mũno kĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria maũndũ maya mendaga experts ataaramu ti mũndũ oro ũguo turehete Alex Gathi Tanolop no herie ng'ombe mũtikai ametue ng'ombe ararutaga tacia Kevin Kamau harĩa arari irutaga cuba ĩmwe ya iria Gathi no atume ng'ombe kuhe lita 30 egũtũthomithia gĩthomo ndi hau ndĩrathi gũkona karamu na karatathi ndĩrecirona nĩ kũrĩma ng'ombe icio cia iria mekorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na indo igĩrĩ thũire mehe na tũkurugutia twa rũgongo rũtauraga mbura